Reke nyambe ngori to ni ndakwira mbere ngorie. Weri ki mwana giaku no ngora ruithia mwaka uyu. We no ngo. Reke nyambe kuhe namba ino. Wauma hare ume gicagi. Waigua ne thikati ukuruta utigwa nyuta mutu iguru ri. Gutire mundu gakoria. Edesa. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Mwamukiri. Reke ngwire. Nona. Ndathia gutaimba kihi ithe tiguo. Kirori iguru. Yatere thoguo ri ithe ndokaga niguo aguthethi. Ino ngathiti. Ngine ngathiti. Nona mwana aringire thi. Riu ni ndathi guthoma ngathiti na ngiukana wira-ini ri. Ni ithe twarikana kigu kia gwite. Riu ni kumuthura maguthukiire. Reke ngwire. Ihi tondu na ihi ni cia Ngai. Nikia guroririe. Riu hare na matoro haria guireirio mahiga-ini na ndu nigu aru okirire makiguthukira mwana kumuhutia ni haunikite ni kugurarie uraturwo ni ha no ni akimerire akimera atia no kibungo giatuika icere cia Ngai na riua taririkana kiria kenge witikie ni cia Ngai ri na tutigutingiikara gutare na ihiri handu stagirwo guthie no uthoni na ndwendete ihi muno ni mabeste kiu ni kiriko geke kiari na migate ri geke kiari na migate kihi na thamaki igiri Jesu agikiona agikia rithoguo na ni kiagaratia kwihitha gikarite uguo kiari na migate igana kiari na migate yari kidika yari 5 Ikirwo na cio ngoyo igiri ikarite une kiagire ne hire ingi riu kihere giakuete niguo kirie Jesu agigetheca ritho gigithie kurumo guo ri Jesu akiona ikira ki o mundu wa Ngai kwagwo gegetio na nona getikurega reke nyamu ihurwo maita reke andu marie metamburukie kuu cio ngoyo igiri original ciari na kihi giki kwau handu hothe rau hena kihi ukamenya handu ni harathima andu no mahune handu gitangithie no thoni now kigiria giagethio thoni niki by the way uthoni no ingirwo kihi ni kiingira oriri athoni marathi kwaria ri kihi ri hingurira thegere athoni no haragatha wene tugeithike ona ithuĩ turorete meri ya kuria ni njugu riu mathie uguo riu mathie njugu ri njugu ithondeketwo ona ta riu macino ngari ri ena twiho riu akoragwo natuo njugu ni tu thugu no maundu ni mabange haya kwina njugu njugu ni tu riu reke ngwire uria ngwenda kwira atumia atumia ogo ndure muthuri na mwana waku ni njugu ni ikurio tiga kumutwara akarue itaithe mukuru itaithe kana mama wao kana tiga kuruta wira uriku tiga kumu drop na weri atumia mara drop ito kore matanyitagira guku tondu ithe ni amutwara ri ona tithe tuga matire na ithe tugo ithe ndari hakuhi ithe ho tondu ni Ngai ebisi matomea mama we a brother yake a cousin na ata hakuhi arume matware mwana nigetha mwana uyu ri ni akuhota nginya kurorwo uri ara improve tondu nyina ndari murora true haya ukamurora nginya tuike ni akate ni arika riu ni oka wega na ni ukuhota kumuhe mataro no riu nyina ndwende he mataro atangikimuhe na ngimuhe tondu ndakiona ni uria guthiaga tondu henda mundu gereire handu hariku
hau now nawe angikorwo wi muratari to no uheo wira ucio ri uheo wira ucio ni mutumia ucio ri mwana athi akinya na rugama ri watigo kumehaga mataro no ndwe ukaga rucini ukarora mwana ukara hana hena gatawa gekwendekana akena mukaria ti atuike ni ahonire ena mieri tena na no uraroka na todo master bedroom ne full suit ora teithia kiorogia nyumba ya master no uraroka na mwana ringi ndathoda kiru gathingira hano icio ni ihunguyu icio ni ithurire cietagwo ihunguyu ona ruciri wa kamwira mwana hetwo irio ri ukamba ukondorio na ndorete imwo etagwo mutiri ukondoria mwaka ogethira ri no ora ne thire form 1 no orio wathie kuri ni mutumia waku ri wina mutumia ukauga ndathi kuri ai kana ngo ne aciari aku ngoro wi mwana ke ndathi kuri ai mwana ke ore ndatirire ri nyone handu hau uri ara improve ndena kiuria oria na oria kiuria kinorimu akajoria kiuria oria no ndena kio kiuria getiohanagirwo no kai no nginya umenye oria Rori atiriri no kiuria amba wecirie muno ndiranyita athikire tigitugo tutarora tutarakora gitutaro gitukumaga aca no nginya ngakorora wega muno reke njorie haya weri wina kiuria areke ngoria kiuria ndiroria on behalf ya tumia cio waiga magwitanira imwana ciao arata acio na ma brother mao na ithe mukuru na munini no riu we wina kiuria we uroria niki na inge ngakoria atiriri we uria kiuria kina hada ndiroria uroria atiriri nginya bengorie kamwira uritie reke nyambe ngori to ni ndakwira mbere ngorie weri ki mwana giaku no ngora ruithia mwaka uyu we no ngo giacokera mumero nikio kwenda kuga na tondu nawe ndurathonde kuri ndakwera atia ni reke ngiheane mbeca ona ndikwenda gutarwo ni mundu ona undu kandare reke na 20,000 ni ndina 20,000 matumbi ni wakinyirie tigo totia riu ni mweka matumbi maria ndaheirwo ni runjari ngenywa mana atindite agicora njuku nake muthuri ucio reke ngwire etha ndugakomio matumbi muthuri ucio na ti mukuru niki arekoria uguo maku mari maigana itumbi akandika kihenjo itumbi rio ria nyewe kihenjo na riu matumbi kwanja mau ri ndiamuririe no makomererio no makomererio ti maruhuho aca haya matumbi ni majogo urie kiuria kina mutwe haya matumbi ma njogori na maruhuho ri utiganu niki reke nguhe namba ya roja ero githia kawararwara niki kirakugia thoma Facebook ni undu wa ndagika 2 iguthoma niki ugireke ngerehe biru gathoma wagia mutwe niki kiuru nie ini tondu ariri nie ni njaritie maita maigana ona ucio ni mubira wina mutwe ndiauga mutwe wa mutwe ndiauga overhaul capacity capacity atiriri tucirite nayo horo wa nguo kahinda kaigana wacira nau ugacoka ukoya nguo ukambatia na ndagwita mugoroki ukandora uru Majagwa nakio kumwita atia ekira matangari tambokire ni guthoma ego thomera rega ati
Orete he mundu kuhinja ndiramethoma yothe kuria atiriri mundu mugima ti mwana Tindira gwiraga ati wagirwo gwika atia Majangwa nake thina wiha he bata wa guka ofi ni waigire ndokari horo wa nguo ciaku o maitoka ngethe na ne ciake urakiaririria na ne kiorakira ta mundu urariria horo wa mutumia waku uriku Majangwa we na urakira nguo ta mburi niki ni ngire nie na ndukagweta Majangwa handu we ndwari horo wa Majangwa na we cirio horo uri urikiraga kana umenye uritangathagira haria mutiokage na mzima to niwe wikira wega mzima anga kapa we mzima riu nake ri Rao ukageta barera ya itaha ningiona kapa we ukaga ina wa Ngonjiri hena kioski yendagio bini oyaga bini ukahoga tuo cia nguo guo wauma ri oitherari twatigana guku ri oithera waku ri ni ahikire twatigana guku ri oithera waku ni ahikire reke jambe gutunguta tondu atwarana murume ndunyitagira guku no ati waje ndukanjurie ciuria cia wana menyo horo wa ciana ciaku we wauma guku waharuruka ri waharuruka twatigana ri orari horo wa Wakirumba kana Majangwa ndagu horo wa muthoni wa Kirumba Majangwa handu niwe ndiradira nawe tha ici head on collision ndiradira nawe head on collision muthoni wa Kihenjo kana muthoni wa Kirumba wana wauma wira ri wa Kihenjo waigua ati wau wa Kihenjo we tondu twikire riu wa Kihenjo you have to listen to the elderly wauma haria njari ate tacokera elderly character wauma haria njari muthoni wa Kihenjo wa Kirumba kana wa Kirumba Majangwa wa Kirumba kana wa Kihenjo ndukagwita Majangwa handu reke jambe kuhe namba ino wauma haria njari ume gicagi waigua ne thikati ukuruta utikwa nyuta mutu iguru ri gutire mundu gakoria ere sawa CEO Ken Garuya kwa jeha tinie waithirani igua ngito waithira wa Kihenjo nie tuera tangatha kana kanua we tondu ikarite uguo huwe muhunyuku ri na itho tirathikiriria ngatheti mundu mene hunyo mundu meambagana na hunyo na we tondu wi muthuri ri ukarugama hau nawe hurwo mbica nani ka utaraenda mutwe mwega ni tondu ikarite guo mbica wekiringo guo ri taikarite atia ewe mugi mundu ria tungiwa gitoi ni muhori wa mbica riku gitoi na mumehageri gitoi gikahura na mundu ogwetwo riri muhageri wa digital aya ciro wa digital riu tondu tutiegura nguo na mugunda ri ni ugonda mugunda kana urenda kwari horo wa nguo ketwambe twari horo wa mugunda nguo ciaragiririo ni atumia ubati kunjira uria tukugura migunda kuu ni kunjita mutumia direct Shume yaku eriko Doria maundu maria marariririo ni arume na Nairobi mararirio horo wake nowe Ngai we watoraniirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.